Chini ya maji. Kuna discovery nyingine hapo. Kuna discovery. Lazima tumie gari zao. Ni gari ya embassy. Iko na namba nini? 22. Kuzaka huyo. Ni style kama. Mwiroreri wa Kameme TV toria ndakumenyithia hau kabere ni ati muthenya wa umuthi ni muthenya munene thiini wa icera ria King Charles ria ugukorwo guku bururi-ini gwa kahinda ga thiku ithatu, icera ria kiwira na ni icera riria riamukiritwo ni bururi wa Kenya na njira nene muno makiria. Akinyite muthenya wa umuthi na ni egukorwo ningi akinyitanira na President William Ruto muthenya wa umuthi. Ni icera ria mbere kuma amurwo ririkane na mirime ingi tondu mami wao uria ukiriga gukua na agitangathirwo guku bururi-ini wa Kenya kuria mwena wa Nyeri. Ni hingo araingira kuria kiharo-ini kia Uhuru Gardens kuria egugikorwo agika maundu matiganite. Ni icera ritanyitwo gukorwo rina umithio mabururi maya meri, Kenya oro undu umwe na UK. Ni icera riake ria mbere muno thiini wa gitaru kia Africa kana mabururi maria twitaga Commonwealth Nations, mabururi ma gitaru kia Africa. Queen Elizabeth wa keri uririkane ni mami wa King Charles na niwe ukiriga gukua na agitangathirwo guku, koguo ni icera riranyitithania mabururi maya meri na njira nene muno makiria kuma kuri ya Britain oro undu umwe na bururi wa Kenya kuria magikoretwo na unyitaniri munene muno makiria. Ni aragitanywo gukorwo makiaraniria na President William Ruto ma uhoro wigie ukuria wa bururi wa Kenya na unyitaniri wa thirikari ya Kenya Kwanza oro undu umwe na thirikari ya Britain. King Charles agigicera guku na ningi no kuingwiri-ini no mehariria ma ukungwiri wa miaka 60 ya wiyathi iria tugagikorwo tugikungwira mweri-ini wa Dithemba mwaka uyu. Kiririkane mabururi maya meri ni makoretwo makinyitanira na njira nene makiria ma andu 10,000 kuma ndurire citiganite nio magikorirwo makiuragwo thiini kana kiririkane Kenya ni bururi umwe wa mabururi maria makorirwo magituika colonized ni nyakeru na muno makiria Britain ni umwe wa mabururi maria makorirwo turi rungu rwa wathani wa nyakeru. Ni icera rikiuikaine wega ni thirikari ya Britain na ni icera rigitanyitwo gukorwo rikirehe umithio na njira nene muno makiria. Na King George ukiririkane thutha wake gukua mwaka wa 1952 niguo Queen Elizabeth agikorirwo agitangathwo ari icera-ini guku bururi-ini wa Kenya na mwendwa wake, no thutha wa gikuo
kia baba wao agigituika niwe muthamaki, na kuria arakorirwo agikara gwa kahinda ka miaka 70 ari ta queen wa kuria Britain. Ningi ni magitanyitwo gwika maundu manene ni ta decade 4 uguo iria cigikoretwo guku na Elizabeth ocio wiriga kuhuruka mami wa King Charles onake niokite guku bururi-ini na nikuo akorirwo agitangathwo. Charles hamwe na mutumia wake Queen Camilla nio makiri hamwe thiini wa icera riri, na riria muno makiria rigukorwo rikinyitwo geni ni President William Ruto na njira nene. Bica icio rona mwirori wa Kameme TV ni ciegie kuria Uhuru Gardens, kiharo kia Uhuru Gardens, no guku mucii munene wa Nairobi gwi kundu kuraura, gwi kundu kwina ruthuthuo, na kuoguo ni icera rigiukite na mawega maingi muno makiria. Uririkane Kenya ni umwe wa mabũrũri maria magikoretwo magika wega muno gitaru-ini giki kia Afrika, na Kenya watangathirwo gukorwo na wiyathi mwaka wa 1963 thutha wa wathani wa Nyakeru twakiririru wa wathani wa Nyakeru kuma kuria UK kana Britain nio magikorirwo magicolonize bũrũri wa Kenya. Ni tugukorwo tugithie na mbere tugikumenyithagia maria maragithie na mbere kwa kahinda gaka na icera riri rigiukite o kahinda kanini tu kuma King agikorwo agitamburwo ta king thutha wa mami wao gukorwo akihuruka. Queen Elizabeth uria uragikoretwo arikiri gwa kahinda ka decade 3 kana miaka mingi agikorwo akiri queen wa kuria Britain. Ne bururi ni icera tugukorwo tugithie na mbere tugikumenyithagia maria marahanika kwa ndagika ino akiri thiini wa Uhuru Gardens. Akiuma hau ni agitanyitwo gukorwo agigithie kundu gutiganite, na ukiririkane Britain ya nakorwo gicolonize mabũrũri maingi muno makiria na makiria gitaru giki kia Afrika. Kenya iri umwe wa mabũrũri maya maria magikoretwo magikoretwo me rungu rwa Britain mbere ya gugikorwo tukiamukira kana tugikiona wiyathi mwaka wa 1963. Ni icera tugukorwo tugikurehera imwe kwa imwe tondu ni icera ria gibũrũri riria rigukorwo ria thiku 4 kumania na muthenya wa umuthi rigukorwo riria thiku 4 kuria gukorwo agicera kundu gutiganite, na kuria ningi gukorwo akiaraniria na thirikari ya bũrũri wa Kenya kuona unyitanĩri wao. Bica icio rona the President Dagitari William Ruto oro umwe na King Charles ni icera riega muno na rigukorwo rikirehe maundu mega bũrũri-inĩ wa Kenya. Nyambe ngutware mwe kwa mwe tuthikiririe maria marahanika no tugukorwo tugikumenyithia uria maundu mahana. Bwana, wacha kutembea kwa juu.
when I do get a session, according to your program, Mungu wapi next? just for Sasa sisi kwanza hapa. Aya, tirido tagaja turathi na mbere na gukurehera umemerekia wa imwe kwa imwe wa icera ria King Charles wa gatatu ro umwe na Queen Camilla aria makiri guku bururi-ini thutha wa gukinya utuko wa muthenya wa ira thiini wa icera ria thiko inya kuria megukorwo magika maundu matiganite na thutha wa gugikinya makiamukirirwo ni President William Ruto ro umwe na First Lady Rachel Ruto thiini wa thingira wa iregi muthenya wa umuthi no King Charles thutha wake gugikinya arakiamukirirwo ni Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi oro umwe na barothi wa kuria UK guku bururi-ini uria wikaine ta Neil Wigan aria maragikorirwo makimamukira na icera riega na thutha ucio ni makiuma na kamucemanio kanini thingira-ini wa iregi mbere ya gugikorwo magithie imwe kwa imwe thiini wa kiharo kia Uhuru Gardens kuria makiuma na mucemanio munini President William Ruto ro umwe na King Charles riri icera ria mbere muno makiria kuma amurwo ta King thutha wa Queen Elizabeth gugikorwo agikua uria niwe mami wao ndeto igugikorwo ikirehera bururi wa Kenya maundu matiganite ni megukorwo makiaririria uhoro wigie uthii wa na mbere King Charles ro umwe na Queen Camilla ni megukorwo ningi magicera kundu gutiganite ni megukorwo magithie kuria mwena wa Mombasa town iria yoikaine ta Old Town ningi King Charles Queen oro umwe na King Charles ni magitanyitwo gukorwo na mucemanio na arumiriri oro umwe na atongoria a dini ya Gĩithĩramu ni icera ria thikũ inya riria rikiri guku bururi-ini ria muthamaki King Charles uria ukiri guku bururi-ini na mutumia wake ni makiuma na kahinda kega ga guikorwo makihurwo mbica hamwe na President William Ruto thiini wa thingira wa iregi kana State House guku mucii munene wa Nairobi na makinyite ndeto yao gugikorwo magikinya guku bururi-ini ni gitanyitwo gukorwo ikirehe maundu mega muno makiria King Charles ni aramurika gukorwo makiaririria ndeto cia youth gukorwo matakiri na wira youth ingi guku bururi-ini gukorwo matakiri na wira na uria thirikari ya Kenya oro umwe na thirikari ya kuria UK mabatie gukorwo makinyitanira nigetha gukikorwo magiteithiriria muno makiria mbeu njithi gukorwo makiona mawira. King Charles au kabere ningi ni agugikoretwo agithurima Guard of Honor kana gugikorwo agithurima maabitha giki ni gitio kiheagwo amwe a atongoria nene aria magicera guku bururi-ini na ningi ona President wa bururi wa Kenya Ndagitari William Ruto thiini wa icera riri na maundu maria turagithie na mbere tugithomaga megi icera riri ni ati Queen Camilla umuthi egugikirite nguo iria yari na Queen Elizabeth wa keri thiini wa icera riri na tungikiingira muno thiini wa ndeto iyo no ukimenye nguo iyo gitio kiria ikiri nakio na ningi uhoro wigie na muthondekere wayo. Ino ni family iria igitagwo na kimonimoni The Royal Family na icera riri riragitwo The Royal Visit kuma kuria Ngeretha guka guku bururi-ini na no maundu mamwe maria marakihanika thutha wa King Charles wa gatatu gugikorwo agikinya ni magikorirwo federal ya Kenya oro umwe na Ngeretha ni cigikorirwo cikiambatio hamwe twakihurirwo rwimbo rwa bururi wa Kenya oro umwe na national anthem ya kuria UK no kuonania gitio na ningi thutha ucio agikorirwo agitathukirio micinga 21 ino ni ya gitio kiria gikiheagwo atongoria a bata muno makiria na gukionania bururi wa Kenya ni unyitanire na UK na gitio giki na kurutithania wira ni ndeto nene muno makiria
igugikorwo igitanyitwo gukorwo ikihanika. Ni icera ria thikũ 4 guku bũrũri-inĩ kuma mũthia mũthenya wa ũmũthĩ. Ri mũthenya wa mbere ni kuonania gugitinda na President William Ruto ni agitanyitwo gukorwo agithie kuria mwena wa Mombatha. Ni atanyitwo ningi gukorwo agicemania na arũmĩrĩri a ndini ya Gĩithĩramu na atongoria ao muthenya wa ũmũthĩ, akiamũkĩrirwo ni President William Ruto oro ũndũ ũmwe na First Lady Rachel Ruto thĩinĩ wa muthenya wa ũmũthĩ. Na thĩinĩ wa kĩharo kĩu kĩa Uhuru Gardens, mbica icio ndakuonia hau kabere ikiuma gũkĩririkana andũ arĩa rĩngĩ magĩkuĩrĩire makĩrũĩrĩra wĩyathi na ndeto cigĩtiganĩte, na no tũgĩkorwo tũgĩgũcokia mwena ũcio. Tũgũkorwo tũgĩkũrehera ũmemerekia ũyũ ĩmwe na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, na nĩgetha ũtigĩrĩre nĩ wamenya maũndũ ũrĩa magĩikarĩte. Kenya nĩ bũrũri ũmwe wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Africa, na bũrũri ũrĩa ũgĩkoretwo na njĩra nene tu ũgĩtambũrwo nĩ mabũrũri ma rũraya, mabũrũri ma nja wa bũrũri magĩkoretwo magĩtambũra bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa matacokia marĩa tũgĩtacũkĩtie. Nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũtongoria wega thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Africa. Na nĩ icera tũgũkĩrũmanĩrĩra narĩo, na no wega ngĩigue mawoni maku kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte cia kwaranĩria. Ũnjĩre we icera rĩrĩ ũrarĩona atĩa, hihi hena kaũndũ ũrathoma kegiĩ icera rĩrĩ, history ya Kenya na UK kana Britain ũmĩũĩ atĩa? Tene tũgĩgĩthoma nĩ twagĩthomaga ũhoro wĩgiĩ history ĩno yothe ĩroka ĩgĩcokagĩra mabũrũri macio. Britain nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra bũrũri wa Kenya, nĩ metĩkĩrĩte nĩma he maũndũ matakorirwo magĩthiĩ na mbere wega hingo ya Akenya makĩrũĩrĩra wĩyathi, na nĩkĩo marenda mathiĩte na mbere na kũnyitanĩra na bũrũri wa Kenya nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ hatirĩ ũndũ ona ũmwe wagĩkorwo ũgĩthũka. Mũno makĩria icera rĩrĩ rĩa King Charles nĩ atĩtĩrithĩtie na njĩra nene atĩ nĩ arenda bũrũri wa Kenya makorwo makĩnyitanĩra wega na UK ũhoro wĩgiĩ kũhe mbeũ njĩthĩ mawĩra, ũhoro wĩgiĩ gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ nĩgetha makorwo makĩrũgamia, tondũ ririkane thĩna munene wa bũrũri wa Kenya nĩ ũhoro wĩgiĩ Akenya aingĩ matikĩrĩ na mawĩra, Akenya aingĩ magĩkoretwo magĩgĩthĩnĩka na njĩra nene. Rĩrĩ nĩ icera rĩa bata mũno makĩria rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũkuhĩrĩirie gũkũngũĩra mĩaka 60 kuma twagĩa wĩyathi ũrĩa twaneirwo nĩ thirikari ĩno ya King Charles ya Britain, na ũrĩa tũgĩkũngũagĩra mweri-inĩ wa December. Koguo ngwĩciria onawe no ũgũgĩthiĩ ũgĩthomaga maũndũ matiganĩte, na ũkĩririkane King Charles thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa aracagũrire bũrũri wa Kenya nĩguo gũkorwo agĩcerera arĩ bũrũri wa mbere gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Africa thĩinĩ, na ũkĩririkana nĩ mabũrũri ma Commonwealth marĩa mothe makorirwo makĩcolonizwo nĩ thirikari ya Britain. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya mũnene mũno makĩria thĩinĩ wa icera rĩrĩ rĩa King Charles, na ũkĩririkane mabũrũri maingĩ nĩ makoretwo magĩgĩtetia thirikari ya kũrĩa UK nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ ao arĩa manakorwo magĩthĩnĩka hingo ĩrĩa marũagĩrĩra wĩyathi. Ũnyitanĩri wa Kenya na Ngeretha nĩ ũronania ta ũgerete gacĩra karĩa kagĩrĩire. Ũririkane ona nginya Queen Elizabeth onake bũrũri wa Kenya nĩ arawĩigĩte hakuhĩ nake mũno makĩria, na ona King Charles agĩũka ona ihũa rĩu ona akĩigĩrĩra rĩa andũ arĩa magĩkuire makĩrũĩrĩra wĩyathi na andũ arĩa managĩkua kana manakĩgerera moritũ ma wathani wa nyakerũ. Nĩ kuonania atĩ nĩ ta kũhoya mũhera kũrĩ bũrũri wa Kenya na nĩgetha makorwo makĩnyitanĩra na njĩra njega tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ icera tũgũkorwo tũgĩtwarana hamwe narĩo, nĩ icera tũgũkorwo tũgĩkũrehera ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Karavation ya Kameme TV. Koguo hatirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũkũhĩtũkĩrĩra. Nĩ mekwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ economy ya bũrũri wa Kenya ũrĩa kĩhana, nĩ mekwarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ ũnyitanĩri wa thirikari ya Kenya na UK, na ningĩ nĩ megũkorwo makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũnyitanĩri nginya wa kĩmbirarũ. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa manyitanagĩra na UK nĩ ũndũ wa mathomo kũrĩ mbirarũ, nĩ ũndũ wa ũgitĩri mwega wa bũrũri wa Kenya hingo ciothe. Nĩ icera rĩgĩtanyĩtwo gũkorwo
rikiri na maundu maingi tu maria megukorwo makihanika na no nyende uthie na mbere na kunyandikira Facebook ito ni ya Kameme TV Kenya ya kwa mundu kiumbe ni ya Gishimo Joseph. No ukorwo giaraniria na nie na ningi no ukorwo gitwetha kuria gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gishimo Joseph 1 tukorwo tukiaraniria uhoro wigie icera riri ria King Charles muno makiria maundu maria megwikirira muno ni maundu megie wonjoria na ukuria wa bururi wa Kenya na ningi King Charles agititirithia ati arenda bururi wa Kenya ukorwo wirugametie no mende meta thirikari ya Ngeretha kana thirikari ya UK no mende muno makiria bururi wa Kenya ugikorwo kirugamia no mende muno makiria uhoro wigie maruru maria mari hau kabere tugikirwirira wiyathi ari othe makuire ari othe matunyirwo ithaka ari othe makorirwo magithinika no mende kweheria gabica kau na makorwo makiruta ithania wira wega na bururi wa Kenya. Guku bururi-ini thiini wa icera riri no kiririkane mwaka wa 1960 niguo thirikari ya Ngeretha ya UK metikirire ati bururi wa Kenya riu no twiyathe tutekurorwo ni nyakeru kana tutekurorwo ni muthungu thutha ucio thutha wa miaka 3 magigitunengera matamu ma wathani rungu rwa president wa Brepio muno makiria bururi-ini wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta ngiroma makwega kuraga ni tuguthii na mbere tugikumenyithagia maingi muno makiria na ukiririkane nyakeru agikorirwo agitindikiririo muno makiria kana thirikari ino ya UK atindikiririo na njira nene muno makiria ni gikundi kia mau niguo kia gikorirwo gigiukira mau aingi ni makoretwo mena mathina ona ngano nyingi tukoretwo tugikurehera TV-ini ya Kameme TV makoretwo mari na mathina muno makiria na riu bica ino nio thirikari ya UK marakienda gukorwo makieheria na njira nene tondu ona mau acio aingi ao gutire mundu ti andu aingi makiri na tiri wao kana migunda yao magikorirwo magitunywo ni nyakeru na maruru mau magikoragwo makiri thiini wao makirima andu magikorwo makiuragwo hingo ya kurwirira wiyathi ni njui ni maigana ona akina Dedan Kimathi na aria angi othe marwirire wiyathi wa Kenya gukigia na bara nene muno makiria na mwisho nyakeru agikorwo akiehera riu makoretwo magicoka gitaru giki kia Africa kana mabururi ma Commonwealth nigetha gutigirira ati ni makorwo na unyitaniri mwega tonde to icio ni ciagithirire bururi wa Kenya na wegwateire wiyathi makoretwo magicoka thiini wa gitaru giki kia Africa gutigirira ati bururi wa Kenya ni ugukorwo wirugametie unyitaniri mwega ona hingo ya wathani wa president wa muhituku Uhuru wa Kenyatta ni wonire ginyagia the former prime minister wa kuria UK Boris Johnson agiuka guku bururi-ini magikorwo makinyitanira uhoro wigie githomo magikorwo ni manyitanire uhoro wigie thukuru makanyitanira uhoro wigie ugima mwega wa mwiri na ningi makanyitanira ginyagia uhoro wigie biraro na mathomo ma biraro cia Kenya magathie makamukira mathomo kuria no kuonania tu tutiari na uru hingo yo twa mwathaga wathani-ini wa nyakeru thaici turenda mabururi maya meri makorwo makinyitanira koguo ni icera tu ria kunyitithania mabururi maya meri ni undu wa ukoria wa mabururi maya meri gutigirira ati gutire na mundu ugukorwo na gathina ona kanini. Haya Jackson ukunjira kuria kwenda tukorwo tukithie no kwa ndagika ino murero wa Kameme TV tana gucokia mwena ucio tumenye maria marahanika kwa ndagika ino njitikiria twambe tuikiria ro hanini nyandikira tu history ya Kenya umiuye atia gukinyiria riu.